Nĩrakoire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe nĩgetha twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana harĩa tũroraga kiugo kĩa Ngai tũkarora morutani ngũrani ya maũndũ marĩa Ngai witũ angĩenda tũmamenye nĩgetha atũtare na tuĩke wa gũtũtongoria ona gũtũtuga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thiĩte na mbere kũrora ũrutani ũrĩa twĩnaguo wa mwaka ũrĩa Ngai ambararagia ciana ciake. Nĩtũrorete njĩra ngũrani iria Ngai ambararagia ciana ciake nacio, na kiumia gĩkĩ tũkoretwo tũkĩrora ũrĩa Ngai ambararagia ciana ciake nĩ ũndũ wa kũmũtungata. Rĩrĩa mamũtungata njĩra iria Ngai ahũthagĩra nĩgetha atuĩke wa kwambararia ciana ciake. Na kiumia gĩkĩ nĩtũrorete tũkona mũtino ũrĩa tũngĩgĩa naguo tũngĩaga gũtungata Ngai ũrĩa endaga gũtungatwo, kana tũngĩtungata Ngai na njĩra ĩtagĩrĩire, tũtungate Ngai na the wrong motive. Ũndũ ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora ũrĩa tũngĩthema mĩtino. Reke njuge nĩ kũrĩ maũndũ mahanĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ na ithuĩ tũtũre tũmahoyagĩra no tũtiramenya atĩ nĩ harĩ handũ matarũmĩrĩire principles kana maũndũ marĩa Ngai aigĩte no nginya mekwo. Na reke njuge mahoya nĩ mega ona kwĩhinga irio nĩ kwega, no nĩ kũrĩ maũndũ ona tũngĩka atĩa tũtingĩhota gũgũteithia angĩkorwo hena principle ciĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ũtaigana kũrũmĩrĩra. Maita maingĩ ngĩhoera andũ nĩ njĩra ya kũmenya tokorwo nĩ kũrĩ mbegũ wahandire na nĩ kũgetha ũragetha mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ na ingĩgeria gũkũhoera atĩa ndingĩgũteithia. Tokorwo we wĩ Jona nĩ kũra ũrorera Ngai, merikabu ĩyo nĩ yaku nĩyagĩa na kĩhuhũkanio, maũndũ nĩ manjia gũthũka, nĩtwanjia kuoya indo ciaku tũgĩcikagia iria-inĩ nĩgetha tuone kana merikabu yaku no ĩhũthe, no tũtiramenya nĩ harĩ kĩndũ wahandire na ũtecoka kwĩ Ngai nĩgetha ũtume ndũgũ na Ngai kana ũreconcile relationship yaku na Ngai, ũndũ ũcio ndũngĩgũteithia. Tokorwo wĩ Anania kana Safira nĩ harĩ ũndũ wekire na rĩu kahinda gaku ga kũgetha nĩ gakinya. Ũguo my brother na my sister nĩ wega ona tũgĩkũhoyagĩra nĩgetha Ngai akwambararie nĩgetha maũndũ maku matuĩke ma kũgacĩra na gũtherema mwaka ũyũ, nĩ wega ũkeũragia tokorwo nĩ harĩ mbegũ handire, tokorwo nĩ harĩ ũndũ njĩkĩte na maũndũ maya maranũmĩrĩra nĩ ũndũ wa ũndũ mũna ndekire. Nĩndirikanaga dada fulani twatũra tũhoyagĩra handũ, mũirĩtu warĩ mũthaka mũno rĩrĩa akĩrĩ mũirĩtu na kwanja nĩ arutaga wĩra wa kũinithia kanitha-inĩ, he maũndũ manene mũno ekaga, no agĩkinya handũ nĩ ũndũ wa ũthaka ũrĩa na gũkĩgĩa na ndimandi akĩhuruma mũhunjia wake akĩmwĩra ciugo itarĩ njega na akiuma ũtungata na matharũ maingĩ mũno. Nĩwe woinithagia ũguo, nĩwe warirayagwo, nĩamenyaga ndathiĩ gũkũ kĩgoco na worship nĩ ciatharara nĩ ciathira, na unfortunately kanitha ũcio no akĩhĩtũkĩra difficult time, no ndandore akiuma. Maũndũ marĩa marũmĩrĩire that sister nĩ hakinyĩra handũ tũkĩmũria kĩũria kĩu, tokorwo nĩ harĩ ũndũ wekire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩrenda gũtwĩra, na nĩ akinyĩra handũ agĩtwĩra. Mũndũ ũcio ahĩtũkĩire kahinda karitũ atĩ kinya nĩ akinyĩre handũ akiurwo nĩ maitho make, nĩguo atwĩrire agĩtwĩra ũrĩa ekĩte thĩinĩ wa kanitha, na tũkĩbocwo gũthiĩ nĩgetha tũgerie kwaria na mũhunjia wake nĩgetha tuĩke wa kũmuohera. Ndĩrenda kuga atĩa nĩ harĩ principles Ngai aheanĩte thĩinĩ wa kiugo gĩake, ũngĩ-go against them ona tũngĩhoya atĩa nĩgetha wambarario na nĩ harĩ ũndũ wekire ũtarĩ mwega, unfortunately nĩ mahoya maitũ no makinye handũ mage gũcokio. Nĩ Ngai weraga Ezekieli akĩmwĩra ona Danieli na Nuhu makĩhoya nĩ ũndũ wa andũ aya ndingĩmohera. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ harĩ ũndũ mahandĩte na no nginya magethe. Ngai angĩrotũteithia. Principle iria tũkoretwo tũkĩona kiumia gĩkĩ nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akoragwo atũhete warnings nĩ ũndũ wa gũtungata. Nĩ ũraririkana Musa akĩra ciana cia Israeli, angĩkorwo mũtigana gũtungata Ngai wanyu na gĩkeno, rĩu na inyuĩ mũgatungata thũ cianyu, mwĩna maithori, mũthĩnĩkĩte, mwĩna ruo. Rĩu tũkonaga mũtũrĩre waku no ruo no maithori na mathĩna, no tũtiraririkana nĩ harĩ handũ watungatire Ngai na matharaũ. Tondũ ndũkĩigana gũtungata Ngai na gĩkeno-rĩ, maũndũ maya nĩ magagũkinyĩra. Ũguo nĩguo, ĩyo nĩ principle ya mbere ĩrĩa tuonire. Ngai nĩ atũhete warning ihoro wĩgiĩ gũtungata, na no nginya tũtungate Ngai
na njĩra ciake. Principle ya kerĩ nĩ atĩ no nginya tũtungate Ngai no theru ũrĩa arenda. No ũcio nĩguo tũrerutaga mũthenya wa ira. Ciana cia Eli cieciragia tondũ twĩ ciana cia mũthĩnjĩri Ngai no tungate Ngai ũrĩa tũkwenda, no tũrĩage magongona kĩrĩa Ngai aigĩte nĩkĩo arenda, kwanja nĩkĩo mendaga makarĩa, no tũĩke maũndũ motharia tũgĩtungataga Ngai. Ngai akiuga arĩa mandĩa acio nĩo ndĩaga, na akĩmeheria makuire mũthenya ũmwe hamwe na ithe wao. My brother and my sister, kirumi kia makinyĩrĩtwo tondũ akĩtwo nĩ kũrĩ standard Ngai aheanĩte. Akauga ũũ nĩguo niĩ nyendaga gũtungatwo. Ona ũkĩndungataga ndũkũndungata ũrĩa ũkwenda, ndĩ mũtheru na no nginya ũndungate na ũtheru. Na rĩu ũngĩaga kũrũmĩrĩra principle icio, unfortunately maũndũ no magũkinyĩre, tuone maũndũ makĩhanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tũtiramenya nĩkĩ, no nĩ harĩ mbeũ wahandire, nĩ harĩ maũndũ wekaga na nĩ wonirwo nĩ Ngai. You are warned, ũkĩheo warning, no ndũigana gũthikĩrĩria. Ngai agĩrwo tũteithie nĩgetha tũmũtungate na standard ciake. Nĩ twaria ũhoro wa Jona, nĩ kũraũrĩte, kwĩna kĩhuhũkanio kĩa kũrũmĩrĩra, ko ũtangĩcoka kwĩ Ngai. Wĩrire na wĩre Mwathani itũkĩ nĩ gũgũtungata na Ngai nĩ gũkũhe second chance. No itugaga atĩ Ngai no wa second chance, Ngai no akũhe even a third chance. Maandĩko maugaga the word of the Lord came to Jonah a second time, thiĩ Nineve. Rĩu nawe kiugo kĩa Ngai no gĩgũkinyĩre a second time, a third time, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mũigua tha na nĩ ateithagia ciana ciake. He maandĩko mangĩ na gĩthĩ nĩbuku rĩa Jeremia 48 mũraini wa 10 ugaga atĩrĩrĩ, kũrumwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkũruta wĩra wa Jehova no gũta. No ũthome ciugo icio. Gathiĩ na mbere kuuga kũrumwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũgirĩrĩirie rũhiũ rwake rwa njora gũita thakame. Ũguo nĩguo waciaraga atĩ nĩ kũrĩ na kĩrumi kĩa mũndũ ũrĩa ũkũruta wĩra wa Ngai no gũta. Ũraruta atarĩ kũringĩrĩrio, ũraruta ta Ngai atarĩhaga, ta Ngai atarĩ umithio. Ona kaba ũtigane na wĩra wa Ngai, no ndũkaũrute no gũta, no ndũkaũrute with the wrong motive, no ndũkaũrute ũrĩa ũkwenda. Angĩkorwo nĩ ũgũtungata Ngai, mũtungate na standard ciake, no mũhe kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Ngai agĩrogo ũcio. Ndĩretĩkia Ngai nĩ akwarĩire thĩinĩ wa ũrutani ũyũ tũkoretwo tũrĩ naguo, nĩ tũkũingĩra ũrutani mwerũ kiumia gĩkĩ gĩũkĩte, na nĩ ndĩretĩkia atĩ maũndũ marĩa principle iria tũthomete ciĩgiĩ gũtungata Ngai ũngĩci-apply, Ngai nĩ egũkwambatĩria ũrĩa andũ matungatĩire Ngai na gĩtuĩka wa kũmambararia. Reke tũhoe. Nĩ tũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ ũtwĩtĩte tũgũtungate, no nginya tũgũtungate na standard ciaku, no nginya tũgũtungate ũrĩa we wendaga gũtungatwo. Teithia my brother na my sister, ona niĩ ũndeithie atĩ rĩrĩa tũragũtungata Mwathani tũtigekage maũndũ our way, no twĩkage na njĩra ĩrĩa tũramenya no ĩgũteithie na ĩkũrehere ũgooci. Reke kĩrumi gĩa kwaga gũtungata na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire Mwathani gĩtikanatũkinyĩre, no tũtuĩke a kũrathimwo nĩwe, tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩroiga atĩ wĩra witũ thĩinĩ wa Mwathani ti wa tũhũ. Tũkanona irĩhi ona ngerenwa ya maũndũ mega marĩa maumanaga na gũtungata. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũruta ona gũtwarĩria kũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarĩria. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Ndarathima my brother na my sister arĩa makoretwo magĩthikĩrĩria ũrutani ũyũ na arĩa manyitanĩire na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ, marathime no meke wega. Namo maũndũ marĩa marakwĩhokera Mwathani tuĩka wa gũtũngana namo. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ, tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kwĩndorera na kũnyitanĩra hamwe na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Hatirĩ comment ndĩrona, no nĩ ndĩragĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtake your time ũkanyitanĩra hamwe na niĩ na ũgatuĩka kĩrathimo kũrĩ niĩ. Thank you for your moral support. Nĩ ũtwĩtaga moral support. Ngai akũrathime na kũrefresh ũrĩa ũkoretwo ũkĩrefresh. Ndĩrakũici mũthenya mwega ũyũrĩtwo nĩ tha cia Ngai na ũtugi wake, na ũgĩe na wikendi ya ũhotani. Asanti sana. Ngai akũrathime na gwĩka wega. Na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Ona ũngĩtĩka step ũshare message nĩ ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ, Ngai no egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega. Nĩ ndacokia ngatho na asanti sana. Mũrito wa Njogona nĩ ndakena nĩ gũkuona my brother. Ngai agwĩke wega. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa message yaku. Tinde ithayũ. Ngai amwĩke wega. Thengiũ.